Onjoria thoko-ini ya Embu mambite hema nja ya wabici ya gavana magietha uteithio thutha wa mawira mao kwagagio ni andu mari na matharaita, undu uria utumite wonjoria wao wage umithio. Ni thina wa guthinio ni anake guku tondu ona matirekaga twendie, matandikaga kuma haha ni matandikaga. Uhoro munene ni ati ni matuhurire biu gutie kindu twendagia. Akorwo nĩ gĩtũngũrũ ta gĩkĩ makurehe hau, akorwo nĩ waru mokaga magaita hau, na nĩcio mendeirie. Rĩu ũguo nĩkĩo kĩratũmire twambate, tondũ tũtingĩthĩna mwĩ gũkũ. Enda kuga thoko no yabanje rutwo abanja, andu macoka thoko ri matuke kindu kimwe. Tondu thoko ata kuri na mawatho abanja mandikitwo thoko yagirwo kurwo thiini. Kogo ni turenda thoko ikorwo kindu kimwe, andu matonye thiini mendagire mari kindu kimwe. Onjoria maroiga andu acio ni maremete thigari cia county kuona ati ni matharikire maafitha acio maita meri. Kama ni askari wale wanatumwa sokoni, hao askari wanakuja wakiwa warevi. Unakuja kuambia mtu ondoka, uko mrevi, unachapwa. Ndio wanachapiwa. Hata last week kulikuwa na incident. One of the moja wa county council askari alichapwa hapo kwa gate. Ningĩ no marateta igũrũ rĩa thirikari ya county kwaga kumathondekera thoko na makiria miferethi ya kuruta mai ma gĩko. Rĩu onjoria acio marenda thirikari ya county yeherie andu acio hamwe na guthondeka njĩra cia kuruta mai ma gĩko nĩguo mahote guthie na mbere na wĩra wao. Gladys Kigo, Inooro TV.